Rara. Kumbe kwa bino atengere. Akanire tutoyaga iheo. Tutia iheo. Twina ngothi ngitengera. Bururi uyu ugie thahabu na ngerenwa. Mubunge wa Juja. Ndone akagicida heke mwanai. Ke Australia. Yes. Kreto gout. Kreto gout. Na krathiite ugu krathiite na gout. Ciano ri itoetara na mo. No azide gout. Atiriri. Ndu marakire haria. Thutha wa gukirekererio kuria igoti na ukiheo biro. Kaci biro na akiriha. Au maragiciria uria atati makerekagiririo hau njareciria ni gwika ka address haha. Ni go address muingi ka media briefing haha ni ka media haha ni gwita media irakiri hau. Ni gwita brokia. Andu amohoro hau akameme uguo maredio maria mangina ke ma microphone ndi maseto na camera. Arauga mundu na thutha. Ara muheherera. Yoro ringi. Neko yoro. Moka. No ukiaria mucene muda mukana ya kana ndare kana ge mayo. Ene ga iro motiga thomo. Ai moke na simbaro ya hana da koyo. Yo ringi hena ditago ge jero hi mara ukurekereria na ndwe thare ndume. Toro kwisia kulikana na tharire ri. Mundu cene gora mukumira ndume ndwere ha amwe sima ndume tigana. Arokira arathuka. Agere kwa natego choko guo ina wae marenda kumunyita marario kamwena uyu na yo raia ri iraja gutwara na ria ngari cikaire arona gatuthi ona kada ya tuthi no kada ona kada jab jab no kada jab ona ndeze karuma no kada jab jab ona kure uguo ni kada jab jab muno ko ingema kiuga ni ndikwenda mutitimura no no gatuthi henya kwa ibuli ule mundu ucio wanduthi we kamwira kanyamu gakuruke na kiri akorire ururi tunadu mena mahenya koguo ehithite kutondu riu ona wakiura ri mune ambako ona endu ngitha kigirirwo gwake ya mune thia ni kuguthie ni kuguthie he mundu hindi no andu manyitagwo wanjirire tondu ni acokire kumenya ati ni ethagwo ahingurire thimu handu ekagira ngari maguta yes na ngari ni ekiro maguta ahingurire kindu ta ndagika imwe akikiriha maguta no thutha wa ndagika ithano hari na Subaru makiria maithano koguo ndagika imwe ni mamenyete location hari koguo ndikiuĩ kwa iburi yakire no kwa kiri mahadaki no riri mahadaki gike no kiundu kingi kihana tari kiundu gia kwagagio for sure ndoni senator wakora gwitu methu akiaria akiuga ino ni njira imwe ya kwenderia andu aria matararia maundu ma thirikari tondu ndungijira ati Koimburi muthenya uria naririe ndeto ati cia Raila na kambini iria rekaga ya EU na bezira huthikire ati muthenya ucio aria niguo kwamenyeka 1994 miaka 30 mihituku yes ati ni aforgire certificate na mundu ucio arugamite giturwa kiu miaka yo meothe kiu ari na mundu akirugama MP ni guthiago vetting no gatwara certificate cia no gathurimo na ikamenywo kuri thomeire guko nginya kwĩ rũhonge gwĩtagwo Anga Qualifications Authority yes no gutigirira maundu maku mothe ni mathuri ni sande ni guturerwo atiriri haya oyo ri ni twamenya 30 years ni aforgire certificate yona project yake ri Anga University akahari fake 30 years ni guturamenya is it a coincidence o hindi rio igatirira ahuthirite mbeca cigana ona niguo gwatuika ati riu ni ekire mahitia miaka 30 mihituku Koimburi utari atiriri ni mwana ni first born wa kiama gia ni kiatie ni kana Jubilee Koimburi uyu agithurwo ni ragithurwo na UDA na hindi yo ri era gonwe kana ka mbere ka kiama kia UDA akerikana ka mbere Kawajiko uyu ngari second born ka kiama kia UDA akingira kura thutha wa mheshimiwa wa Kape ukorwa akiuma thino tugikaraga akai mwathani agikimwita na akimuhurukia athi na mbere na ukimuhurukia wega Koimburi akithie by election nathire na kiama giki na kingira na mutongoria wa kiama giki ni President William Ruto hindi mutie menyaga hindi yo akirugama njunjari anjirie na ndari na mathari feki gutie menyekaga
Ashoka Koimburi oyori atuika very instrumental nigetha kiama kia UDA kiyukie uhotani ni oe Koimburi ni umwe wa andu aria matongoririe kuga campaign ici cia kiama gikirathana na murengo wa Kenya Kwanza. Koimburi akiambata marori iguru na matinga iguru na mandu maria mangi mothe ri mutiamenyaga ena maratathi wiki riu ne hindi koguo kuramenyekire hendu atariria ndaigua kaigiuga atiriri koguo ni andu amwe maratindikana no ndigukiuga koguo ni kung'era mwana muci ni mwana urang'erwo kwa muci tondu riri ino ne hitire wa ciana ciao ni ranuka mburi tondu riri Koimburi anakurua akiri muci kai Koimburi ari mumbunge wake amakiriku uguo ni kuga Koimburi ri inde ndake uru thirikari ria giethete we mwene agio ndo wari umwe wari mahotithirie UDA kuingira very instrumental Mount Kenya. Yes. No tukirio hau no mwaka tuge ona kana nigo gwikwo maundu ta macio marekwo. Bururi wa Kenya ni ubatie gukorwo kirwo ni mbeca cigana cia uthikire gwika campaign ya yes. Na gutire mahetia andu kuga no twende kumenya ni mbeca cigana cia uthikire. Ai Koimburi au akora huthikire 16 billion iri. Inyo mutuki twere ni nyanya. Kamuge ne cigana? Ni. Gutire mahetia andu kuga mbia ciao mamenye uria cia huthikire tondu ti mbia cia mundu cia huthiragwo. Cia muingi. Cia huthirwo mbia cia muingi. Ni twirwo guthie thini wa capitals kana mavururi ta 30 na gukoma mikawe yothe rigwaga nga yahuthagirwo private jet ne twirwo mbeca icio ne ciga na andu moria kiuria matige kurumwo ni ndio mundu gwitwo Kaluma akiruma methu ati tondu methu ni uga maundu maya majukanira ici ni tondu matira support mweno murengo uria mari na wa President William Ruto na Raila Odinga na methu aorio arauga atiriri matire na kigiria gia gukena riria President William Ruto ena stress na Kaluma araruma methu arauga ati kwajo na ntubatie kururungana na tware steam methu tukamwenje na ramura atiriri ati methu angiejo ati no acoke a very charming young man uria wa support William Ruto methu acokie atia aramwira uratuire na magundu